Kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 40 kuma kamũhari ka 28 nginya kamũhari ka 31. Reke tũthome. Kaĩ ũtarĩ wamenya? Kaĩ ũtarĩ waigua? Mwathani nĩwe Ngai ũrĩa ũtũire agu na agu, nĩwe wombire thĩ yothe. Ndarĩ hingo agaga hinya kana akanoga, na gũtirĩ ũngĩhungura meciria make. Arĩa magĩte hinya nĩwe ũmacokagĩria hinya, na arĩa anogu akamaninĩra mĩnoga. Andũ ethĩ no mage hinya na manoge, na no mahĩngwo magwe, no rĩrĩ, arĩa mehokete Mwathani nĩ marĩgĩaga na hinya mwerũ, marĩũmbũkaga na mathagu o ta rwĩgĩ, mahanyũkage matekũnoga, na mathiage na magũrũ matekũigua ta matarĩ na hinya. Amen. Nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa muoyo. Ngai witũ arokũrathima. Tũcerere YouTube, twĩĩtaga Kiugo kĩa Muoyo by Waithĩra. Wathiĩ kũu nĩ ũgũkora video nyingĩ citũ kũu cingĩkũrathima. Ũcoke ũtũraikĩre, ũtũkomentĩre, na makĩria mũno ũtũ-subscribe-ĩre. Ũcoke ũhihinye gakengere kau. Wakahihinya-rĩ, gakwĩraga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ũngĩ ngũkorwo ngĩrehe Kiugo kĩa Muoyo rĩ, nĩ gagakũmenyithia na nĩ ũkahota gũthikĩrĩria Kiugo kĩa Muoyo hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ mũno.